Tirĩra mbunge arĩa mena uge mũno ati arĩa a mũciĩ ũhoro wĩgiĩ ũgayani wa keki tũgwĩka atĩa? Maũndũ maya makinyĩte kũ? Tũrĩ o Supreme kana maũndũ macio twateanĩirie? Tũrĩ o Supreme Court. Attorney General rĩu nĩ arekĩrire appeal na aregekĩra appeal nditũ kana appeal ĩna twĩmĩtaga arguable appeal. Appeal ĩngĩiguithia igoti rĩa Supreme Court. Na rĩu ũkĩmenya kũrĩ na andũ angĩ aingĩ makĩrĩ cira-inĩ. Rĩu andũ acio othe nao nĩ magũkĩbaira document ciao. Ona kĩama kĩa PNU nĩ tũrenda kĩingĩrĩre cira-inĩ ũyũ tondũ katiba ĩno twĩnayo ya 2010 ya negotiatirwo nĩ PNU na ODM. Handshake ya mbere yarĩ ya President Mwai Kibaki arĩ PNU na Baba arĩ ODM. Na nĩ ũĩ wega wa igoti rĩa Supreme Court nĩ rĩrĩa twĩtaga political. Igoti rĩa Supreme Court to nginya rĩhũthĩre legalese, watho mũtheri. Tugaga nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ wa extra legal. No nginya rĩrore rĩu bũrũri wa Kenya. Ta rĩu tũngĩthiĩ ũũ tũrathiĩ na ũgai ũyũ wa mbeca, tũtirathiĩ wega. Ngũkwĩraga hĩndĩ ĩyo ya break atĩ mũndũ ũmwe wa Kiambu harĩ ciringi gavana wake akoragwo na ciringi 4,000 cia kũmũrutĩra wĩra. Gavana wa Lamu akoragwo na ciringi 20,000 cia kũrutĩra mũndũ ũmwe wa Lamu wĩra. Gavana wa Marsabit akoragwo na 16,000 cia kũrutĩra mũndũ ũmwe wĩra. Gavana wa Turukana akoragwo na ciringi 12,000 cia kũrutĩra mũndũ wĩra. Wa Kiambu nĩ waigua na cigana? 4. Ũyũ wa Nairobi ena 3. 3,000 tu cia kũruta wĩra waku. Rĩu tũngĩthiĩ tũgĩthiaga ũguo o mwaka o mwaka o mwaka tũtirathiĩ wega. Nĩ gũkwenda Supreme Court ĩtĩkĩre rĩu ĩararamie mũrorere wa maũndũ maya, ndĩkarore o watho ũũ andũ a Court of Appeal marakiuga basic structure. Ningĩ basic structure ĩyo rĩu nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ĩ angĩkorwo nĩ kũ improve ũramĩ improve, ũrakĩgirio mĩ improve nĩkĩ? Nĩma kũrĩ maũndũ twaugire 2010, no rĩu tũgĩthiĩ tũkĩroraga ũrĩa katiba ĩkũruta wĩra rĩ, implementation, kũrĩ maũndũ tuonete matarathiĩ wega. Maũndũ macio reke moke marorwo na kũ improve. Ta rĩu ona kuma itĩ 290 iria iratiga mwena witũ wa Mount Kenya ũtarĩ na hinya ũrĩa wagĩrĩire kũrĩa mbunge, ndũngiuga tũtũre haha tũtarĩ na hinya. Surely the answer must be to correct. Na nĩ wona nyũmba njerũ ũngĩingĩra nĩ ũkoraga ndwekĩrire mũberethi wega, kũrĩ kũndũ mabati mataikarire wega, kũrĩ kũndũ kwĩna mageca. Rĩu igoti rĩratwĩra atĩ tũtũre ũguo, akorwo nyu mũberethi ndũraruta maĩ, tũtũre na mũberethi ũtarĩ na maĩ ũguo. That can't be an answer. Rĩu no nginya Supreme Court ĩtwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa tũronire gũtarathiĩ wega rĩ, ndũkĩreke Wanjikũ acokerio. Na nĩ ũmenye ona BBI ti kuga atĩ gũcenjio, reke Wanjikũ acokerio, atarĩrio, aiguithio, one kana nĩ ma itĩ ici irĩ 290 rĩ, ona ta ithuĩ tũtetagĩra 2/3. Rĩu ona itĩ cia atumia gũtirĩ. Katiba yaugire kũgĩe 2/3, nĩ ta ĩrĩa ya "Let there be light". Ndiaugire ũrĩa atumia magũka mbunge. Na nĩwe rĩu ũtongoria wa atumia naguo ũngĩaga gũkorwo ũiganĩrĩire kũrĩa mbunge, nakuo kũrĩ o mwena bũrũri witũ ũtarahota gũthiĩ ũrĩa kũngĩenda harĩ mĩtaratara ya o ũguo Ngai endaga Adam and Eve, noguo no ũtongoria wendaga. Ndwendaga atĩ ma Adam jogoo theri gũkũ bull dance, wendaga jogoo na mwera. Citukane kũu. Citukane kũu. Ngomboca nĩ kũu. Ngomboca nĩ irute wĩra. Rĩu gũkũ jogoo theri nĩ iraruta wĩra, ũgakora rĩu kũrĩ kũndũ nakuo gũtarathiĩ wega. Rĩu maũndũ macio rĩ matihoteka tiga ũcenjie kĩ katiba. Rĩu Supreme Court nĩ tuona te kũrora maũndũ macio na warie majaji ma Supreme Court nĩ andũ jaji watuĩkaga wa Supreme Court ena mĩaka 20 ya gũtuĩka wakiri, koguo nĩ jaji mũkinyu ũcio, nĩ mũhĩu biũ. Nĩ mũhĩu wa kũrora Kenya na njĩra nene, ndakarore just the narrow law, arore na warie na arore Kenya ya mĩaka 10, Kenya ya mĩaka 20, na nginya ona ũhoro ũyũ wa transition na succession rĩ, nĩ kũrorwo kana BBI nĩ ĩgũteithia president ũyũ wa kana tũgĩthiĩ kũrĩ president wa gatano, njĩra ĩyo ĩkorwo ĩrĩ smooth. So nĩ twĩna mwĩhoko Kwĩna atĩ mwĩhoko. Supreme Court nĩ kũ adopt a wider approach. Na Supreme Court nĩ majaji mũgwanja mena manatũra wĩra wa watho mũno mũno mũno. Chief Justice nĩ aragĩũkire mwerũ rĩu, kũu twĩna a lot more hope, no naguo andũ makĩng'ang'ane gũgĩtarĩria majaji nĩgetha makĩ understand. Rĩu twauma hau ha Supreme Court, mangĩgagĩtĩkĩra rĩu akĩonekana kana ĩtuĩke seventh ballot gĩthurano-inĩ kana harĩa rĩu referendum ĩngĩgĩkĩrwo. No tondũ maũndũ maya ithuĩ twĩ namo Mount Kenya maya, kana BBI ĩhĩtũke kana yage kũhĩtũka, no nginya magekwo, either mekwo rĩu within the Supreme Court space, na marega, thirikari ĩrĩa tũgathura thikũ 100 cia mbere, the first 100 days, tukorwo maũndũ maya nĩ twathondeka, nĩ twagĩa na mbunge arĩa magĩrĩire, nĩ twagĩa na watho ũcio wa atimia wa 2/3, na mbeca nĩ ciagaywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtikagie mũkenya ũrĩ na 20,000 na ũngĩ arĩ na 4,000. Aha. Ũndũ ũrĩa ũmakagia na niĩ ndikoragwo ndĩna thĩna ona nĩ maheo. No ta rĩu waiga Marsabit mena ciringi 12, mũndũ wĩ Kiambu akĩheo ciringi 4, na ũgacoka ũkona thutha wa thikũ cigana ũna ta rĩu andũ a kũrĩa mwena wa Marsabit amwe arĩa kwanĩrĩirwo kwao kwĩna ng'aragu. Rĩu ningĩ ithuĩ twĩna 4,000 na ndinauga nĩ ũru kũheana rĩ, rĩu rĩ tũmahe ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ngwĩciria hau nĩho ona tũkungagĩrio wara tũtekũmenya, nĩ tondũ mahũthagĩra mbeca ciao gũthomithia andũ na gwĩka maũndũ mangĩ nĩgetha matũre matigĩtwo na thutha. Very true, very true. In fact also ndikĩrĩ hi mũtaaramu mũno wa mathabu, no ũngĩrora riboti iria tũkoragwo nacio kũrĩa bunge na senate, tondũ makĩroraga mũno ũhoro wa kĩrĩa, nĩ ũgũkora nginya county icio absorption ya rate yao ya mbeca icio, yani mahetwo mbeca nginya matirahota kũhũthĩra ũrĩa cingĩrire kĩingĩhire. No wathiĩ gwitũ Kiambu, okorwo nĩ gavana witũ Nyoro, ona kuona cia kũrĩha contractors kana gũthondeka bara itironeka. I mean, no nĩkĩo rĩu ndiĩ njũragia atĩrĩrĩ, I mean, nĩ ũrenda gũka ndĩ mũtongoria nĩ ũhete gĩtĩ, for example gĩtũ Kiambu, ũrenda ngũhe bursary kana nĩ ũrenda tũthondeke bara, no twarie ũhoro wa BBI, no maũndũ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ningĩ twaheirwo. Wĩra wakwa nĩ kũrutĩra andũ kũrĩa macinani na CDF, but at the same time ndĩna responsibility kũrora harĩ gĩtarũ, tondũ politics is about interest, na interest ciakwa mbere nĩ Gatundu North, kerĩ rĩ ndĩna interest cia region, kuma hau ngarie rĩu bũrũri, tondũ ndĩ mũrio mũtongoria wa kũrĩa bunge ya bũrũri. Koguo no nginya tũrore maũndũ maya tũkĩendaga kana tũtekwenda. Na ũtekũra tuga atĩ mũno mwekĩrĩire atĩ anga maũndũ ma BBI mũno mũkiriganĩrwo nĩ ũruti wa wĩra. Rĩu rĩ, okay, wĩra ũcio rĩ nĩ ũrarema, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa waiga nĩ ũrenda bara na mbeca hatirĩ rĩ, bara ĩgũthondekwo nakĩ? Ndiũ kana nĩ tũranyitana. Maũndũ maya no nginya meke atĩa, makorwo magĩtwarana. And I can tell you for a fact, niĩ ndĩ mwerũ mũno thĩinĩ wa politics, na rĩmwe there are also people I feel very sad atĩ amwe nĩo marabingaga maũndũ maya, na thaa ici nĩ ndĩrona me mbere mũno kũgeria kũ negotiate makiuga atĩ gĩtũro kĩa Mount Kenya maũndũ maya nĩmo tũrenda. Imagine, it's so ironical atĩ tũrendaga maũndũ maya mekĩrwo katiba-inĩ, rĩu ĩratwĩra twĩthondeke MOU. Honestly, andũ aitũ no nginya mahingũre maitho, honestly. Na ndakũra, let me tell you, niĩ I was ready and I keep saying I'm ready kũ lose gĩtĩ gĩakwa, no nĩ ngwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, cause I'm also realize Kenyans nĩ mendete maheni mũno. In fact, ũngĩkorwo ũkorwo na mũtongoria haha ũraria ma na ũngĩ wa maheni, andũ ona matigũgũthikĩrĩria, mendaga ũrĩkũ? Ũcio wa maheni. No kwahĩtana ningĩ rĩu makanjia harĩa heragwo nĩ kũrĩrĩra kũrĩa, ndikwenda he kũndũ kwĩragwo andũ mathiaga kũrĩrĩra. Rĩu rĩ tũmenyere tũtikae kũrĩrĩra hau, na njĩra ya gũthondeka maũndũ macio toguo mheshimiwa Priscilla auga, twĩna wĩra witũ twĩ ta atongoria, but at the same time we wĩ voter kwaga gũthurana nĩ gũthurana, tondũ wathura mũtongoria mũru. Rekei tuoe kura, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuoya kura no tũrahota ona ithuĩ gũtua na gũkorwo tũkĩ make decisions cia gũkorwo igĩteithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Yes. Okay. Na tũgĩcokereria kana tũtanainĩkĩrĩria, hena ndaigua nginya no gũkorwo kwĩna gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩna presidential candidate, na Mheshimiwa Priscilla handũ ndakuonete. Ona mwe ena my friend wĩtagwo Mwangi wa Manuthu wa ekũrĩa ndio betagwo Seattle. Seattle arauga arona ametosha mboga. Aya, nĩ kũrĩ na possibility kana ũhotekeku tũtia tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ atumia, nĩ twarie nginya ũhoro wĩgiĩ two third na ũrĩa maũndũ matakinyanĩire, na rĩngĩ ũgakora nĩ tũkoragwo na mĩeke mĩega ya gũkorwo atumia makĩambarario, no ũgakora rĩngĩ nĩ tũkomagĩrĩra kidogo 2022, tondũ nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ nginya kũ negotiate ũrĩa nginya aite cia mbunge gũthondekwo na ũhoro wa kĩgĩna, ũhoro wĩgiĩ atumia kana mũtumia mũrawĩciria atĩa igũrũ rĩgiĩ ũteti twerekeire wa 2022? Atumia nĩ mareharĩria, reke tuge na njĩra nene mũno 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 ya kũrũgama, tondũ rĩu twaga two third ĩno ya BBI kana ĩyo twĩtaga top up, rĩu gũtirĩ njĩra ĩngĩ, rĩu nĩ andũ marũgame, rĩu tũkĩgeria gũgĩkinya two third na gũthurwo. Na andũ marũgame, ona twĩna ithomo nyingĩ mũno cia manifesto, tondũ mũndũ athuragwo nĩ wĩra ũrĩa ararutĩra andũ. Reke ngwĩre, andũ aitũ mangĩcoka mũciĩ, no ũmakenie kũrĩa bara, no macoka harĩa secret ballot, gũtirĩ mũndũ ũngĩrega gũthura wĩra. Ona ta rĩu wĩra ũcio mũrute Kĩrĩnyaga, andũ nĩ makawona tondũ nĩ wĩra mũnene. Na when it comes down to it, andũ mendaga wĩra ũrutwo. Koguo nĩ tũrenda atimia matuĩke atimia agenda, marũgame na maũndũ marĩa magĩkoniĩ andũ a kwao. Kũrĩa MCA arĩa othe mararĩ nominated, mũndũ athiĩ arũgame, arĩa ona mbunge arĩa mararĩ nominated, andũ marũgame na atimia ona meyumĩrie, atimia angĩ aingĩ. Ũteti witũ naguo ũthiĩ ũgĩtheraga. Rĩu tũtige ũteti wa haro, tũthiĩ ũteti wa agenda na ũteti wa ideas. Na nĩ ũteti wa ideas ũyũ ndũrĩ haro haha, gũtirĩ mũndũ gũkũhũra, ũgũka ũcire ũrĩa kwagĩrĩire, ona korwo nĩ mbunge ũcire. So atimia meyumĩrie na njĩra nene. Na nĩ tũrenda IEBC nayo watho ũyũ watho ũyũ ĩrutĩte ya wa kuga atĩ ndĩkoya list ya candidates matakinyĩtie two thirds. Akorwo Jubilee nĩ kũrũgamia andũ 290 members of parliament, 97 makorwo marĩ atimia. Tũcarie atimia harĩa hothe marĩ. Andũ makĩrũgama, akorwo nĩ magavana 47, 16 ũkarũgamia atimia governors. Koguo tũrũgame na njĩra nene, twambe tũgĩthurwo na tũkĩrore namba harĩa igũgĩkinya. No rĩu kuma hau rĩ, watho ũyũ ndũrĩ ũratiga kũrutwo, no tũrenda ta tũgũthiĩ Supreme Court twĩke ĩrĩa twĩtaga advisory. No nao atimia aya marĩ ũtongoria-inĩ nao makorwo marĩ mbica njega, mathiĩ nao makĩambatagĩra. Rĩu ona nĩ tũrenda kũrora mũno kana no tuone Suluhu. Nĩũĩ Suluhu aumire gũtuĩka running mate wa presidential candidate, so nĩ tũrenda presidential candidate marore kana mũndũ no akĩrũgame na mũtimia, na mũtimia strong, na mũtimia ũkũhota gũcenjia maũndũ. Ona gũkũ gwitũ Mount Kenya gũtigĩa gĩtĩ wa atimia makũhota gũkĩruta wĩra. Koguo itanya rĩu rĩrĩ ho. Na ũru wa the only thing with siasa rĩ, nĩ yendaga rĩu gũtuĩka running mate rĩ, nĩ ũkorwo ũtuĩkĩte consistent. Kwanza siasa ya kwanganga nĩ njũru mũno. Rĩu ũngĩtuĩka ũmũthĩ ũrĩ haha, ũmũthĩ ũrĩ harĩa, atĩ mũtimia this way, that way, rĩu gaku nĩ gatoga. Koguo Endaga akorwo nĩ ũrenda gũgatuĩka mũtongoria mũnene, ũnyite bara ĩmwe, ndũkangange na ndũkeherio nĩ rũhuho, ndũgatuĩke atĩ kwĩna rũhuho rũrũ kana rũhuho rũrũ. We nĩwe mũtongoria, onawe teithia gũthondeka rũhuho rũu. No rĩu atumia rĩu arĩa twĩ nao rĩ hamwe rĩu nĩ ma Maragĩa ta maĩ marĩ Kũhe ithitũ-inĩ. No andũ gũtuĩka aitũ nĩ mĩtũ wao. guidance. No nĩ tũrahoya atĩ atimia magĩkorwo marĩ metha-inĩ ya gũcira, na tũgĩthiĩ tũgĩgĩthomaga ũteti ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũndũ gũkũ ũkĩhota gũtũhe suluhu rĩ, nĩ to wega agĩtũhe suluhu. Andũ a Nyĩrĩ, niĩ no ndĩmahoe. Niĩ ndĩrona Mama Suluhu. I mean, I think I admire Honorable Nyokabi tondũ I think she's been very consistent na ndinoka gwĩkĩra kamba na ndikũmenya nĩ aroka. But I think, like I have said, ndũngĩkorwo mũthĩ ũkuga ũũ, rũciũ ningĩ ũkauga ũũ, nĩ ũroneka ndũrĩ hena thĩna, either akorwo nĩ nda yaku ũrahang'ĩra. No nĩ tũrabatara rĩrĩ andũ mararũgama na interest cia rũrĩrĩ na bũrũri, tondũ mũndũ ũcio nĩ kuga atĩ ona angĩheo wĩra rĩ, nĩ akahota kũruta nĩ tigwa mũndũ wa kuyumba yumba ũguo. Koguo njuge twĩna atongoria ega. Koguo na atumia nĩ mũreciria ũhoro wĩgiĩ atumia nginya kũheo gĩturwa kĩharĩirio? Oh yes, niĩ ndagĩkwĩra, niĩ ingĩrwo niĩ yakwa ingĩmũhe kura akorwo running mate, na nĩ ngwenda anjie gwĩciria ũguo na twanjie campaign ĩyo, ĩni tũgũkĩigua wega. Akĩhoera. No ndimamenya arenda kĩ. What I was wanted to say nĩ atĩrĩrĩ, ũguo tũrauga nĩ atĩ atumia reke meyumĩria na ite ici wonaga cia nomination nĩ very important, eh? Tondũ ta rĩu niĩ ndarĩ nominated MCA, of course nda nĩũĩ ndakĩrĩ gũka meme, ndarĩ mũtangathi, no ndiarĩ na exposure ya siasa. No nĩ ũndũ wa kĩheo that nomination rĩ, nĩ ndagĩire ũcamba ĩgĩtũma rĩu no hote kwĩyumĩria ngeke atĩa, tondũ nĩ ũĩ ũhoro wa siasa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, atumia methi ũngĩrora Kiambu County, I think no nĩ mũtumia ũrĩa ũthurĩtwo thĩinĩ wa single constituency. It means that twĩna constituency 12 out of the 12, only Gatundu North. Na ndiĩraga andũ a Gatundu mekwenda kũrutĩrwo ngobia. I say I honor you, na nĩkĩo niĩ ngĩruta wĩra ndutaga ũtukũ 24 hours, ndĩciragia ũhoro wa Gatundu North, tondũ no ngwenda ngorwo ndĩ kĩonereria kĩega nĩgetha atumia arĩa marenda gwĩka kũrũgama rĩ, nĩ raithi mũno kwĩrwo. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia angĩka mahĩtia gũtuĩkaga tũtikathura mũtumia rĩngĩ, no arũme matũraga maitũiyaga no matiĩragwo matigathurwo. Koguo I know you have to put more effort, but I want to tell the women out there, please don't fear. Tondu nduhengiheo kura wi nyumba. Na gukorwo wi nja ti kuga ati ni waga gitio kuri athuri ni njugaga njugaga athuri nio ciongo citu. No gukorwo tukirutania nao wira ri ni gukorwo tukirutania wira nigetha tuthondeke bururi witu na maundu makorwo mari mega. Na ni watuhe mathaa manini muno. Ni maingi muno na reke mune tondu wa gwiteta urauga atia 2022 kiugo kia mwisho. Ici ni ndwi riu ndi commissioner wa gender. Na riu public service andu marisignaga o February. Kuria gwitu Nyeri kwa ndukahike riu utanyagake. Ndugacoke wikore ningi wikio nja. Riu tondu hakiri ona kahinda ga gukirutanga wira ri. Twambe tukirutange wira uria twinaguo hindi iyo yakinya ri tugagithie tugikore andu a Nyeri. Ite ni manjigire nyingi kuri manjiraga njoke othaya angi makanjira njoke women rep angi makanjira thie senate ona governor riu nake wanjikwa rikwe ndajia campaign yakwa. No riu tani mutumia nake wanaruta wira tani riu ni tani ndingicoka women rep. Riu hau no nyende kumira hau manjitikirie nigetha mutumia ungi wa Nyeri ri nake ikarire giti kiu kia women rep. Ni tondu ni waigua na ndi hakuhi gutuika running mate riu thie na guku gucindana na njogo. Ndi bata wa njoke giti gia gucindana na atimia reke thie na guku njogo-iri. Na tondu riu haria nginyite ona njogo imwe no ndicikanyeri. Nguthie na guku njogo-iri no nitugagikinya hindi iyo yakinya. Thank you. Ni wega muno mutoro wa mahinda manyu. Twacokia ngatho. Enda andu agatura. Asante. Ngwenda kumera wira no urathi na mbere na mheshimiwa ni kugwetaga uhoro wa damu ya Karimino. I'm also very happy na turacokia ngatho tondu damu iyo umenye maĩ maroka Nairobi by the way. Na kuria Ruiru na kuria andu a Juja. No andu a Gatundu ni metikirire na makiuga ni tondu tungiuga Nairobi maĩ mangiuma ku na gutiri njũĩ ni metikire kuheana that whatever but also hari o maundu tuhetwo ta riu tuhe project turaheo nene muno ya irrigation ni thirikari president over 300 million igukorwo igiteithia andu aria me hakuhi kuu andu aria me downstream no upstream sorry tondu uyu ni turaheo kindu gitagwo offtake na offtake maĩ matiangambata iguru andu aria me upstream ni turaheo project iguteithia muno andu metagwo Kiriko Dry na Kariua na already mireferethi ni yambitie gwikirwo no ngwenda kumagwetera ngirikia na ihenya twina projects cia thitima na ni turutite wira wa thitima muno kuma ndaheo wira ndeka mapping ndonire ni twabataraga projects ikinyĩtio 80. We've already been able to do over njuge about half of it. Wenda kumahoya twina project 15 irambĩrĩria thaa ici cia street lighting na ingĩ 15 cia gwĩkĩra thitima. Please matũthererie mĩtĩ nigetha tũhote kũruta wĩra ũcio na ihenya. Rĩu tũrauga ithuĩ kũrĩa twaugire tũkamageria ĩ njũkũ na nĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na hau niho tũrĩ na ũguo manjĩrire na nĩ marakena tondũ ndathiĩ ndatha matha ngeka atĩa ngamatwarĩre koguo ndaima haha nĩ ngũthiĩ mbunge ndĩmere tũgũcemania macinani harĩa mũcemanio mathiko ngũthiĩ kũrĩa Gatei na kũu nakuo bara ĩyo ndĩrauga imwe cia Spa Roads wĩra nĩ wambĩrĩirie ngĩonaga wĩra harĩa ũgĩkinyĩtie na ndĩrakiuga niĩ ndĩkuo 2022 tunasema ni mama tano tena. Mwana nyongere hau ha season 2. Wira ni wira muingi. Umenye riu mangirenga wira uyu ni ta keki iri riko. Riu mundu uria ugoka ningi akawambiriria fresh. Riu wira uyu reke urathimwo reke utuike wa kurathimwo. Thank you. Ni ndacokia ngatho tondu uka kwanyu njui no muguka ringi nigetha tuthi na mbere na kwariria andu aitu na kumohinya. Asante. Thank you nawe murori ni tondu ukorwo ukinyitanira na ithuĩ rucinĩ rwa ũmũthĩ na ni tondu wa ndereti ĩyo ni tondu wa mĩario kana mũhwa waku ũrĩa wakorwo ũgĩtũikĩria nĩ twacokia ngatho. Thank you mũno tũthiĩ na mbere kwaranĩria nĩ tondu mũciĩ ũraga hĩndĩ ĩrĩa ngo ciaigwo makũmbĩ-inĩ koguo twĩthege kũnyita ngo wega na nĩgetha tũgĩthiĩ tũtigagĩthiĩ oro ũguo na tũtigagĩtorio nĩ arĩa tũrakĩng'ethanĩra nao. Nonsizi akorwo akĩoerera mwaro na nĩgetha akorwo agĩtũtirithia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ ngatho cia mwanya koguo tũkũgarũrĩra oro hanini tũkũnjũre mũkwa tũkorwo tũgĩkĩũrania kwahanaga atĩa matukũ mahĩtũkĩte ta ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya.